harĩ thĩinĩ wa 939290 account name Demwakei. Na nĩ twacoka thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV na ngona ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ concerning mũtumia tuma nake haha mũriũ erirwo agacokia ng'ombe nĩ agĩcokirie mũthuri rĩu ũrĩa waigire agacokia ng'ombe nĩ agĩkuire. Rĩu rĩ tũcoke twĩke atĩa? Rĩu rĩ ng'ombe ĩno no ĩgĩcokirio kũringana na message cianyu ndĩrona mũroiga ng'ombe ĩno yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ĩnyitithio onokorwo nĩ gacaũ kanyitithio mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo mũthuri ũcio. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Na rĩu thutha wa mũthuri ũyũ gũkua rĩ ndiũ kana ona mũcongo mũthuri ũcio akua nĩguo okay kĩmwana gĩkĩ gĩkĩũra no magĩcoketie ng'ombe na mũthuri ũyũ agĩkua. Rĩu ona kũringana na ũgĩ wao ũrĩa harĩa ũkinyĩte rĩ mekugaga atĩrĩrĩ ng'ombe rĩu yagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo mũtumia wa mũthuri ũyũ. No yagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo garana kana karĩa gatuĩtwo mũthuri ũyũ na nĩwe ũgwĩtwo Stephen Mwangi. Rĩu kana karĩa gatuĩtwo Mwangi nĩko gekũnengerwo ng'ombe ĩno tondũ ngwĩciria ona mwana ũyũ kũũra gĩkĩ no kĩũndũ tondũ mũgambo ũkuma mĩgambo nĩ ĩrĩaga andũ na mũtige gũkoragwo mũgĩkua maũndũ mamwe ta itherũ. Mĩgambo especially wa mũciari no ũkũ affect na nĩkĩo wona mũciari no arathime na no arume mwana. Gwĩcia hau nĩguo hegũka na ng'ombe ĩnengerwo kana karĩa gatuĩtwo mũthuri ũcio na nĩnjũĩ ona mwana kĩo nĩ egũcoka acoke. Hau nĩ hega bas inyuĩ mũrĩega? Tũrĩega. Nĩ mwaigua ndeto ĩyo? Nĩ twamĩigua. Na githĩ ndũkuona hau nĩguo kĩhoto gĩthiaga kũringana na Ũgĩkũyũ? Tau korwo we tau kwa mũhiano cũcũ wanyu angĩetirie kĩndũ kana mamu wanyu etie kĩndũ na acokire akĩhurũka atarĩ aneo mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo kĩndũ kĩu mwana ũrĩa ũtuĩtwo mamu wanyu rĩtwa rĩu anengerwo anyitithio no ige nĩ amũkĩra. Nĩ ũraigua ndeto ta ĩyo? Mangĩgĩkorwo na ingĩ arĩa matuĩtwo mami haticagũragwo ũrĩa mũkũrũ. Ĩni koguo inyuĩ mũrathikĩrĩria mbarĩ ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Stephen Mwangi mũgũcagũra kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ kĩrĩa gĩtuĩtwo mũthuri ũcio mũmũnengere ng'ombe ũhoro ũcio thire. No kaingĩ nĩ gũthiaga gũkarorwo atĩrĩrĩ nĩkĩ rĩu ona mĩciĩ nĩ ikoragwo na ubaguzi wakĩrorwo atĩrĩrĩ ũkaigua atĩ Kamau rĩu Mwangi wa ng'ania nĩwe wanengerwo tondũ nĩo mahana tarĩ andũ mena mũbango. No wata kuona kĩngĩ kĩa rĩngĩ mwana ũrĩa ũmwe wa kũu ũguo na rĩngĩ nĩ arĩa nĩ thĩna kono na matiratindanĩra andũ be matharaũ na nĩ njĩraga Ngai arathime andũ tika nĩ raigua mũndũ gwĩtwo mũco Ngai arathime andũ. Ngai akũrathime na ing'otore ciaku. Ngai akũrathime na indo tondũ thĩna nĩ ũrĩ matharaũ. Nĩ harĩ mũtumia mũthuri twĩrĩga kwaria na wa Saturday ndoima haha mũthenya wa Saturday mũndũ gwĩtwo Chano tũgĩkĩrwo atĩ mũthuri ũcio ekwendaga gũikia mũtumia wake kuma 4th floor amũikie na athuri magĩgĩthiĩ arataitũ magĩgĩthiĩ gũkĩrora mũthuri ũcio nĩkĩ gĩgũtũma aikie mũtumia wake kuma 4th floor balcony-inĩ. Na mũthuri ũcio rĩrĩa akĩnyitirwo akĩigwo kando nĩ akiugire kĩrĩa kĩmũrakarĩtie mũno Chalo atĩ mũtumia wake aramwĩra oime akamwĩra atĩrĩ ndũkiume ndĩgĩcenjie nguo na nĩ mũtumia wake ndũkiume koguo aramũingatanĩria hamwe na ciana acenjie kĩ nguo oimĩte bafu rĩu koguo ehere. Maũndũ tũkĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo rĩu nĩ ũĩ kũrathiĩ ũngĩ rĩu gũgĩkorwo rĩu nĩ tũgĩcia nĩ rĩu kũu gwathũkire tene mũno na gwathũkire tene mũno tũkĩigua na kũu mbura ĩrĩ gakura mweri wa igana kĩndũ mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru ũguo na ũguo nĩguo ũgĩikaire. Ngoiga Ngai arorathima andũ amarathime tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna kanyamũ ona nĩ ũhekaga gĩtĩo. Ndiũ kana nĩ ũguo Chalo? Nĩ ũhekaga gĩtĩo. He mĩrimũ ona ĩtakũnyitaga ũhoro wĩgiĩ ta mũngai mũrimũ wa mũngai wa kũimba gũkũ ũguo mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩkũnyita ũhoro wĩgiĩ gĩũtũ mĩrimũ ta ĩyo ndĩkoragwo na andũ mena ing'otore.
ohoro wegie njika ndungĩigua mũndũ wĩna ing'otore atĩ ũthiĩte thibitarĩ ici nĩ ũkaigua atĩ nĩ njika irathondekwo. Apana, nĩ thĩna. Ngai witũ no tũrathima na ing'otore, especially we ũrathikĩrĩria, angĩkorwo we wĩ mũthuri ena kanyamũ nĩ ahotaga kũrũgamĩrĩra mũciĩ wake, na mũthuri ũtarĩ kĩndũ ndakorwo nginya na mũgambo. Ngai arakũrathima na kanyamũ we. Rĩu rĩ, twĩna mũciari wĩ haha wĩtagwo maitũ Millicent Muthoni kuma kũ? Gaciĩ. Nũ ũrĩte waku? Nĩ mwanake wakwa. Etagwo ũ? Arani Mũnga. Arani Mũnga. Mũnga orire rĩ? Orire 1999. Na no gatene we tondũ no nĩ mĩaka mĩingĩ. Kuma 99 nginya 2009 nĩ mĩaka 10 nginya 2019 yo nĩ gĩbaũ. Ena kĩndũ mĩaka 20 na hĩndĩ ĩrĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa orire. Arĩ o mũndũ mũgima. Niwe waku akaigana? Wa mbere. Waku wa mbere. Nĩ atigĩte na family? Asa. All right. Nĩ pole sana tondũ ũyũ ndũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ. Njĩraga andũ gũte mwana, mwana kũra na ti atĩ nĩ gũthika wathika. Mwana akora na akora. Ndũkoragwo wĩ ũndũ mũhũthũ. Tondũ nĩ njũĩ maitũ wanathiĩ ũthiĩte oro ũguo ũkona tarĩ we ũkarũgama. Na kũhũgahũgio nĩ andũ, ng'ania twamuona kũna, ng'ania twamuona kũna. Wanakorwo na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Niĩ ndanona ũguo, no ndona mũndũ kũnjĩra atĩ handũ aramuonire. Asa. Hau tuma na mũthuri uma hau wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwiki. Nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno agĩthiĩ. Akerwo anga nĩonekana Maria Kane, anga nĩonekana anga kũanga. Anga nĩokire gũkũ mathiko. Agakorwo nĩ mwana ũhete aciari kĩagago. Mwana waku arĩ na mĩaka igana akĩũra? Ũyũ nĩ mwanake waku? Nĩ wake ũrĩa wĩ thutha. Wĩ mwega? Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Samikere. Samikere? Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo. Asante. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ wanyu ũgwĩtwo Mũngarĩ. Yes. Orire 99. Na mũtirĩ mwaigua ũhoro wake? Tũtirĩ twaigua ũhoro wake. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Arutaga wĩra wa makanika. Arutagĩra kũ? Arutagĩra bandĩ ya Gaciĩ. No nĩ athiaga agateithia makoragwo Thika. Koguo arĩ o mũndũ warĩ na gĩbandĩ? Arĩ na gĩbandĩ. Aina ta mĩaka ta igana ũguo? Na 20 kĩndũ. Aina 20 kĩndũ hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ mũndũ mũthuri wĩna mĩaka o 40 yake ĩrorete 5. Nĩ mĩhĩtũku 5 tondũ nĩ born 67. 67 ucio nĩ mũndũ wĩna mĩaka we mĩingĩ we. 60. Almost. Yes. No nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo akiona kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona, guoko gwake ti kuonju, nĩ ahotaga kũmaruta kũrĩa marĩ. Na rĩu rĩ, ndeto ĩyo nĩ njũĩ ndĩrĩ yage gũtwara wega maitũ, tondũ nĩ ũkinyaga ũguo okira kirĩte ũguo rĩtwa Mũnga no rĩrĩũka ũkaririkana nĩ warĩ na kaĩ. Baba weho? Asa, nĩ rĩga gwĩtwo. Na nĩ njũĩ agĩtirwo ũyũ akĩũrĩte atakĩrĩ agĩcoka mũciĩ. Na nĩ njũĩ no akoragwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ mũriũ. Mũno na kũmũcaria mũno. Mwĩciragia Mũnga nĩkĩ gwathire na mbere? We waiganaga atĩa we? By then ndarĩ kĩndũ 21. 21? We warĩ o mũndũ mũgima? Ndarĩ o mũndũ mũgima. Mwĩciragia nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Mũnga ekire? Niĩ hakwa ndiũĩ tondũ by then ndarĩ NYS. Ndacokire gũkora riboti atĩ nĩ orire. Nyina wa Mũnga? Rĩu rĩ, Mũnga orĩire Thĩka kana orĩire Gaciĩ? Orĩire Gaciĩ tondũ mũthenya ũcio imire mũciĩ rĩ, mahũra nguo na mwarĩ wa nyina. Ngĩigua mwĩra atĩrĩrĩ, Wanjũ witũ hũragĩra njũke. Oima ndacokire rĩngĩ. Na agĩthiĩ? Na agĩthiĩ. Okay. Na hĩndĩ ĩyo 99 gũtiarĩ na thimũ. Kaba kwĩra aya mũthoni gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo tana. Andũ tũwethanaga na makinya na andũ marĩ very faithful. Kwera no gũgacemanio Kencom kana audio ni thaa 2. Na nĩ andũ nĩ maigaga kĩrĩko. Kana tiguo maigaga. No rĩu thaa icio igua ni ũcio na mũndũ nĩ hĩndĩ okĩra. Ni ũcio ũngĩkinya.
na no nä kä rutete wä ra mwega thimå ici tondå nä kä hå thä tie wä ra tondå na gå kinya kwanyu gå kå rä tå hå thä rä te o mä tambo ä no rä u rä må ndå gwä two må nga ndahikanä tie aya ndera chalo nengere mutambo nyambe ndirire andu uhoro wigi broti cia Kameme Housing Cooperative Society Limited ama kugwira 58 years gukorwo mere wira-ini wa kwenderia andu broti nio mendirie kuria kia Mumbi Kawa West riu ni maraheana title deed cia Buffalo City kuria mucii wa Thika na nyambe nguririkania ati thaici ni marakunengera broti muigana wa 50 by 100 na thogora wa ciringi 950 na nä broti njega biå kå rä a Buffalo Hills 50 by 100 950 gå kwä na maä na thitima nä fully serviced gå kwä na golf course koguo we broti yaku ä gå korwo ä handå kwä na golf course na club house na ici broti nyambe ngå ririkani å rä a å gwä ka we å kå hå ra thimå oro rä u wanä nao na Kameme Housing 0101 67 42 29 0101 67 42 29 au nä hega nyambe nyingä ngå kå rä a kä ondo-inä kä a mbeca thä inä wa paybill number ä yo nä yo 939290 939290 account name nyandä kä ra ndemwa k amount wä kä ra igana rä mwe paybill number ndenda woe thimå yaku wĩigĩre thĩinĩ wa 939290 account name ndemwa k amount wĩkĩra igana rĩmwe aya ngĩcokereria 350,000 Kenya shillings just imagine ũkĩhũrĩrwo thimũ we wamũkĩra ing'otore aya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nyina wa mũnga ya ũkũnengera mweke wanĩrie na mũnga waku andũ aya kaingĩ makoragwo mathiĩte magathiĩ kũndũ nĩ kũrĩ mathiaga magathiĩ kũndũ na magatururio no mũcukani magatururio mundu agathie gaikara kundu ndekwenda kuinuka kiundu gikamunyita ni hari mwanake we wiguaga rugano thiini wa Biblia ngorire onake agithia gaikara bururi wa kuraya kang'otore gake gathira kiambiria kuruta wira kwa ngurwe no ni acokire gigacoka hindi gutiari njanjo mavao ni angi akimwitire no mwana ucio ni acokire ni tondu wa mahoya ma muciari ni njo ni hoyagira munga ndetiguo kunengera kanya gaka umwire mũnga we harĩ ũrĩ nĩ mamu wanyu Millicent nĩ Muthoni Millicent Muthoni na ndĩgũkwa njanjo coka na mũciĩ ndenda ũmwarĩrie wĩna wĩtĩkio ndĩra wambĩrĩrie maitũ uge we mũnga nĩ mamu wanyu Millicent Muthoni na witå nä gaciä ndä uge å guo we mũnga nĩ niĩ mamu wanyu Millicent Muthoni no nyende ũcoke mũciĩ mũno na no ngene ũngĩũka nata mwĩre nĩ mamu wanyu Muthoni kuma gaciĩ niĩ nĩ niĩ mamu wanyu Muthoni kuma gaciĩ alright rĩu rĩ nyina mũnga no nĩ athiaga ũguo kaba ikarage na gaka tondũ mwana arĩ ruo na ũcio nĩwe warĩ waku wa mbere nĩwe wagũtuire mũtumia Ngai toro kuonekanĩra mũnga we harĩa ũrĩ twagwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ coke mũciĩ o ũrĩa kũhana coka na mũciĩ alright nyina mũnga kahä kau gaku rä no nyende mwä re atä rä na ciugo thå mwä re nä å mwendete o kå rä arä acoka må ciä mũnga nĩ ngwendete na ũcoke mũciĩ o kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ alright Muthoni nĩ ũkũnyumĩria ageni aya akwa kuma kũrĩa gaciĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega my brother nĩ thengi nĩ ũndũ wa kũrehe mũkũrũ na ũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩra na kũmũmĩrĩria na cũcũ menye atĩ mũnga nĩ egũka umenye ũguo nĩ ngakena mũno ĩno thĩ ndũkũmiuma mũnga atacokete githĩ ti hega mũno tũgakorwo na andũ acio nene mũno kũrĩa gaciĩ Ngai akũrathime hanyu nĩ gaciĩ mwena ũrĩkũ na kũrĩa mĩgũnda mĩgũnda rũgongo piũ na kũu mĩgũnda-inĩ namba 8 mwathiĩ na kũu mũngeithĩrie mũtumia wĩtagwo wa kahũhũ atĩ wa kahũhũ
akahoho no amwe no agafufu okay aya Asante. muthio wega na Ngai amurathime oho mungeithĩrie ingĩ mũthuri mũrata wakwa wetagwo Kamau wa Karongo ucio nĩ njũĩ no mũmũĩ aya thank you uyu nĩ njũĩ nĩ amũĩ aya asante sana alright acio nĩ ageni kuma kũrĩa Gaciĩ na megwethaga mũndũ gwĩtwo Mũnga Alan Mũnga na Mũnga nĩ mũndũ worire o mĩaka ĩyo ya tene alright we thaa ici we thimũ yaku hũre *675# thĩinĩ wa cheza sita wayaga namba ciaku cia mũnyaka it's very simple and very interesting namba ciaku cia mũnyaka ũgaciĩkĩra thĩinĩ hau gatagatĩ kemwe nginya 6 ugacoka harĩa ha amount no wekĩre ciringi 20 nginya 1000 na kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 hau akĩrĩ hega we ndũkamake maũndũ maku megũka wega mũno thank you so much na no hega na he mũndũ wĩtagwo tiga nĩ ngũka gũkũgwetera mũndũ wĩho wĩrĩga gwĩkĩra gĩbaũ maũndũ make makĩagĩrĩra mũno aya Muthoni njetereire ageni acio angĩ nĩguo moke na nĩ njũĩ no tũthiĩte wega Muthoni nĩguo alright na ũhoro wĩgiĩ njũragano nĩ ũkoretwo wĩkuo mũno na nĩ gũkaga oroho ndaimono njũru rĩu ndaimono ĩrĩa ngwĩciria ĩkoretwo ĩkuo nĩ andũ gũkua thĩinĩ wa kũgwa kuma rĩu gũikio manyũmba-inĩ kana kũgwa manyũmba-inĩ na no nyende ngũhe advice hĩndĩ ĩrĩa wona kwĩna ta mwagĩa na ngucanio na ngarari rĩrĩa kwĩna roho kwĩna itu ta rĩrĩ rĩa ũru itu rĩa kũragana nĩ wega we ũkamba ũkeherera nĩ ũgacoka ũcoke wĩ mũgima ndũkamake ũrĩa andũ mekuga atĩ anga nĩ ũrorire gwaku kana rĩngĩ we mũthuri we mũtumia atĩ nĩ ũrorire gwaku kana nĩ ũrambire kũra we mũthuri nĩ ũndũ rĩngiuga rĩ handũ hatoke tũgũthike amba wambe ũre nĩ ũgacoka katiguo gĩtoero koguo ũndũ ũrĩa ngĩenda kuga we wona ngoma cia mũndũ waku nĩ ciambatĩra we nawe ahana to kumagara nĩ ũgacoka cia gũwa nĩ tondũ ũndũ ti ũmwe ta igego ta kanua ũndũ ti ũmwe ta kanua koguo we ũndũ ũrĩa ũgwĩka we ũgaikara wĩharĩrĩirie andũ mena ngoma nyingĩ mũno ndakwĩrire andũ mena ngoma andũ mena ngoma ndaiguire he mũthuri ũrahũrirwo na maĩ ma ngima tondũ araukire na kamũtu karĩa kanini handũ ha mũtu ũrĩa mũnene rĩu arahũrirwo na maĩ ma ngima me matherũku rĩu nĩ kũmiũka akĩmiũkĩte rĩu kũrendwo ũgaikara ũkamenya andũ nĩ magũrũkĩte ũgaikara wĩ alert Ngai tũteithie mũno no kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũcoka gĩthire ũguo tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ rĩu rĩ we ũrĩa we ngwenda wĩke rĩ ndenda gũgũbanga na mbia kamũiria rĩu tũrĩkanĩtie na maitũ thĩinĩ wa paybill number 939290 mũndũ wa kerĩ na wa gatatũ thĩinĩ wa mũndũ wa nyamũ ĩno ya mbeca nĩ mũndũ gwĩtwo wa Dominic Mũrĩithi ũcio ena ciringi ciake 350 na mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Mukami onawe wena 350,000 Kenya shillings we wĩbanganga na ihenya thĩinĩ wa 939290 account name demo ke amount ikaraigana rĩmwe tũthiĩ kwĩ maitũ we mwega nĩ kwega wĩtagwo Monica Mũmbi Monica Mũmbi kuma kũ Gatũndũ ĩrĩkũ Gĩthũngũcũ Gĩthũngũcũ nũ ũrĩte nĩ mami itorire mamu wanyu rĩu rĩ yarĩ mĩaka ĩyo ya tene yarĩ 65 mweri wa 6 1965 mweri wa 6 tarĩki 15 yani ũririkanaga nĩ June mweri wa 3 mweri 15 nĩ ũririkanaga waiganaga atĩa nĩ ndaikĩte Gatũndũ ndarĩ na ciana igĩrĩ kwanyu nĩkũ kũrĩa ndaciarĩtwo ndaciarĩirwo Rũngai tũgĩũka hĩndĩ ya mbara Kandara twĩcoka tũgĩthiĩ Juja haha gũkũ gwatemagwo makongo gwa Kĩgwi nĩ ndakuona we ndekĩragwo wĩ wa Gatũkũyũ githĩ hau ndũkũmenya mũno nĩ wakwĩrire ndĩ wa Gatũkũyũ to twakuona ũguo andũ makauga wĩ wa Gatũkũyũ makauga nĩ wa Gatũkũyũ na nĩma
Kau nikuo ndaciarĩirwo na ngĩkũrĩra oro kũu gĩcoka ngĩona kĩoneki gĩakwa rĩ anga gĩtirĩ kũu gĩkiumagara ngĩoka na gũkũ na nĩkĩo ndutaga wĩra ũyũ na githĩ ndũkwa ndekire wega nĩ gũkiumagara mũciĩ mwega na maũndũ mega rĩu rĩ 1965 rĩ mamu wanyu hĩndĩ waikaraga kũ nĩguo rĩ kũu gwa Kĩguĩ rĩ tondũ wĩra nĩ Uhuru wagĩũka rĩ githĩ makongo makĩambaga kũhoererekera tondũ athũngũ nĩ makĩrwo mere kana nĩ gũkũ gwĩtagwo thikũ ici Juja Farm ata ti Juja Farm nĩ Karimoni Karimoni nĩ Karimoni tiga Ndarugũ rĩ kũrĩa Kĩguĩ athikirwo rĩ ndona gũkũ rĩu haha Karimoni kũu nĩkuo rĩu kwarĩ camba ya makongo ĩgathiĩ ũguo na Juja Farm nayo yarĩ handũ kũrĩu kũretwo mathito nĩ ndakuona mathito nĩ ndĩkũĩ mathito rĩu nĩ kwa gũkũ gwa Kĩguĩ Juja Farm ndĩkĩrĩ hau itherero na rĩu niĩ ciothe rĩ rĩu ndĩciĩtaga Juja Farm rĩu nĩ ndanyita kumanagia na ũmũthĩ rĩu rĩ koguo orĩire gwa Kĩguĩ rĩu niĩ ndakĩhikĩte Gatũndũ rĩ na nĩ okĩte gwakwa rita rĩmwe ndarĩ na ciana 2 rĩu rĩ gwĩ gatatũ tondũ nĩguo orire hwaĩ-inĩ aruga ngima ĩtiga baba kĩrĩa nĩguo nderirwo ndakĩiyĩrwo Gatũndũ no wĩna thimũ nĩ yao reke mekĩre silent tũthiĩ na mbere cũcũ ndaiyĩrwo Gatũndũ gwĩ ora gatatũ rĩ ndaiyĩrirwo Juma tondũ nĩwe gũtiarĩ ngari nyingĩ hĩndĩ ĩyo ũcio anjĩria yũka na maithikiri anjĩra Juma rĩ to mũthĩ rĩ ndarokire gũthiĩ Kiumia gũkĩrora ngĩkĩhe ũhoro ũrĩa aumire nyũmba atigire mena mũthuri baba mena mũthuri wĩtwo Kĩarie makĩrĩa ngima ũrĩa mũndũ angĩruga koguo ngima nĩ yakinyĩte 1965 ngima ngima kĩrĩa mũtu na maĩ ndaiguire ngima gũkinya rĩa mbere rĩ atĩ yarugĩirwo Kiambu mwena wa Kĩrigiti mwaka wa 1952 gwatuĩkire ngima rĩrĩa yokire rĩa mbere tondũ tene andũ matiũĩ ũhoro wa ngima nĩ hĩndĩ ya mbara yoka 52 mbara yoka twaumire rũgũrũ 52 kana 53 hau ũguo ndimenyaga rĩu Januari-inĩ rĩu rĩ mami wanyu agĩkiumagara auma nyũmba rĩ agĩtiga baba wanyu mena mũthuri wĩtagwo Kĩarie baba wanyu etagwo Ngure rĩu amatiga ũrĩa ndagĩtarĩirio rĩ ndacokire nĩathire na mwana aca mwana ona nĩongaga na nĩ arahurũkire arĩ mũndũ mũgima mwana rĩu ũcio nĩ brother kana sister mwana arĩ mwana nĩ brother yaku rĩu rĩ mamu anyu kĩhumo gĩake oimĩte kũ twatũire rũgũrũ aciari ake maimĩte kũ twarĩ Rũngai no maumĩte Rũngai hĩndĩ ya mbara magoka gũkũ Ndũndũ wendwo kũrigwo Kĩganja hau Ndũndũ nĩguo rĩu rĩ kũu nĩguo cũcũ arĩ no mbara yanyiha ningĩ nĩ acokire rũgũrũ rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ akiumagara rĩ nĩ acokire gũkamenyeka kũrĩa athiĩ ndirĩ ndaigua mũndũ muonete atĩ kũnjĩra ndĩramuonire ana na athire ũguo na agĩthiĩ na magũrũ na akĩũra na kwarĩ hwaĩ-inĩ tondũ baba atĩ amoaga rĩ ũtukũ okĩrire kũria kagĩthire kũ ona rũcinĩ agĩũkĩra tene agĩthiĩ hau haicagĩrwo ngari cia gũthiĩ wĩra-inĩ baba wanyu nĩ acokire gũkahikania aikarire oro ũguo nĩ akuire mamu wanyu twamwĩtaga Wanjirũ nĩ abatithĩtio aca etagwo o Wanjirũ wa mũndũ gwĩtwo Ngure rĩu ndenda wĩikarĩtie oro hau rĩ tondũ rĩngĩ ndũĩ maũndũ nĩ maingĩ reke twarie ma ũyũ nake mwĩnake tondũ ndiĩ ndĩramũgeithia wĩ mwega mũthuri mũno ũhoro waku ũyũ nĩ mwĩnake haha nĩ mami nĩ arĩ akwĩra ũhoro wa cũcũ wanyu na nĩkĩo mũrehire thank you so much na Ngai akũrathime nĩwe Ngure nĩwe ũtuĩte Ngure rĩu rĩ maũndũ nĩ maingĩ na nĩwe mĩciĩ nĩ ndogo rĩngĩ tũtirenda gũtua cira rĩngĩ yaya gũkorwo rĩngĩ nĩ kũra orire rĩngĩ arakara kana rĩngĩ ũndũ ũkĩmũhanĩkĩra agĩgĩthiĩ
andå nä marakaraga kana tiguo no nyende wĩikarĩte oro hau rĩ warĩrie mamu wanyu na rĩngĩ kũrĩa athire rĩ rĩngĩ agĩthire akĩanjia bamĩrĩ ĩngĩ angĩkorwo nĩ arakũigua na andũ ake mamenye we nĩwe mwarĩ Monica Mũmbi ũmwĩre we mami wahikĩtio nĩ Ngure kũrĩa wathire no wende ũmenye twĩ muoyo ta mwarĩrie mami itũ Wanjirũ wa Ngure niĩ Mũmbi ndĩragũcaria nĩ niĩ ndarĩ mũkũrũ gwaku na wandigire Gatũndũ kũrĩa ndahikĩte wakorwo nĩ ũranyona hau o handũ hothe ũrona kana ciana ciaku iria wakorwo nĩ wagĩire ciana ingĩ nĩ niĩ ndĩragũcaria na ũngĩmuona na ũmwĩre na ũngĩmuona no ũkene ingĩkuona no ngene mũno nĩguo njugaga ngoro-inĩ tondũ nĩ andigĩire maũndũ maingĩ ma kũrera ciana icio ciake nĩwe wacirerire Ngure rĩu rĩ nĩ ndona mamu wanyu nĩ arutĩte wĩra o ta wa mũciari akĩhanirio tarĩ we mũciari na nĩ kĩrathimo na nĩkĩo Ngai akĩmũigĩte mĩaka ĩyo rĩu wĩna mĩaka igana Monica Mũmbi kuma cigite ndaciarĩtwo rĩrĩ 51 Ngure niĩ na ite hau mamu wanyu nĩ wa gũciarwo rĩ agĩkwĩra 51 51 41 nĩ ndĩrona 51 nĩ tũirĩtu tũtũ tũnini 41 we mwatiganĩte na mũtigaire maitũ Njeri na mwaka ũmwe tondũ arĩ wa 42 arĩ wa 1942 arĩ wa 1942 ũguo ena mĩaka igana Ngure na 70 arorete o 80 na rĩu rĩ tũgũkũhoera Ngai ũtũre mĩaka mĩingĩ na bamĩrĩ ĩyo rĩ ya mũndũ gwĩtwo Wanjirũ rĩ kũrĩa angĩkorwo marĩ nene angĩkorwo nĩ mũratũigua mũtumia wĩtagwo Wanjirũ ahikĩtio nĩ Ngure na nĩ arĩ na mũirĩtu wĩtagwo Wanjirũ nĩ arĩ na mũirĩtu wĩtagwo Monica Mũmbi angĩkorwo nĩ mũratũigua no mũnjarĩrie ndĩmuonie mwana ũyũ ũngĩ wanyu kũrĩa arĩ rĩu rĩ gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai nĩ ndirikanaga he mũturi ndarehire haha moranĩtwo na andũ ao 1940 something na nĩ macokire makĩonana na mũthuri ũrĩa ndarehire haha arĩ wa 1928 ũrĩa wethagwo koguo rĩ ũndũ ndũwĩyo maũndũ nĩ ma Ngai nĩtiguo maitũ rĩu ũikaraga kũ Gatũndũ nĩ ũrĩ wagereo kuma kabetũrũ gaku karĩa ke hau ũguo ũtanatonya na kwanyu mau ke hau karũgũrũ hanini ke mwena nani ndĩ mwena wĩ mwena ũyũ rĩu rĩ tũtigũkĩmenyana mũno tondũ ndeto ĩno yaku nĩ twamĩambĩrĩria na gũtirĩ na nduru tũgũkũrĩhia maitũ ĩni niĩ rĩrĩa rĩu tũkahũrĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Ngure thimũ rĩu tũkũmũhũrĩra nĩ ũndũ wa riboti njega yaningagĩrĩria manjĩraga ndirĩ ndamonia mbĩrĩra ya cũcũ wao mere ti kwenda reke ngũnengerere gakacibũ ka Njanjo githĩ tiguo ĩni ndũnyite na gwĩciria nĩ aiguĩra amenya atĩrĩrĩ amenya si atĩ nĩkĩ na nĩ amenya rĩu rũgano rũu ũrĩa rwathire magiĩte makuĩte yothe amakuagĩra gwakwa ciana icio rĩu akĩhanire ũtarĩ we ithe magiaga niĩ ndĩreragwo tũtige gũka aca nĩ mwĩkire wega nĩguo atigaire ũmwe na twarĩ atatũ mwana ndũkamake rĩu rĩ Ngure nĩ weka wega no nĩ kũrehe mamu wanyu tondũ he kĩndũ kĩa mbere kĩa happen nĩ hagĩa na healing nĩ ũndũ mwega mũno that is a form of therapy njega mũno na rĩu nĩ ũkũnotice kĩrĩa tũ change tũingĩ mũno ona health wise rĩu rĩ ina Ngure tũgũkĩaria na Ngai akũrathime na gwĩka wega ona he mũtumia ũhikĩtio nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa mũkũrũ anjĩraga mũtumia ũcio anjĩraga ndehe gwaku nĩ akũĩ rĩu atĩ kũu mũciĩ ngĩmwĩra ngĩũke na gũkũ hau nĩ hega Ngai akũrathime rĩu rĩ nĩ ũrĩa nyama
Nĩ ndĩaga. Kana wakanirio. Nĩ ndĩaga. Nĩ ndĩrarĩte woe. Wewe kwĩta nyandĩkĩre namba haha. Ũrĩaga ini kana ũrĩaga ĩrĩkũ? Ndĩaga ngoro. Ũrĩaga? Ndihotaga kũrĩa nene. Mũthoni kanyamũ gũkũ. Atĩ ndohotaga kũrĩa kĩ? Icio ingĩ ndirĩ na magego. Ũguo ũrĩaga ngoro? Nĩyo ngũraga. Na ngoro wendagĩrio ta ici ingĩ? Rĩu nĩ cithimagwo na cia kĩndũ cia ma 70. Rĩngĩ ngũraga ta ya 60 kana 70. Yo kanini gakwa gagũgĩthondeka gĩtowero. Nĩ wanyandĩkĩra namba ya mũkũrũ ngue? Reke ndĩmĩandĩke. Nĩyo ngwendaga hau ũnyandĩkĩre, ndĩmwĩkĩrĩre ambe arĩe ngoro. Githĩ tiguo maitũ? Rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa njĩkaga rĩ, ta rĩu nĩwamenya ndamwĩkĩrĩra kũnjĩra Ngai andathime. Rĩu niĩ naniĩ ngarathimwo na ngacoka ngatũra mĩaka mĩingĩ. Ona twakena nĩ gũkuona tũkuonagĩra TV. Nĩwanyandĩkĩra hau iratathi-inĩ? Thimũ ĩha. Ndoiga atĩrĩ, namba ya mũkũrũ nĩũĩ namba yake? Yandĩke yaku. We nĩ ũĩ namba yaku? Nĩwe githĩ ndũkũmiugĩte? Nĩũkũmiugĩte? Akorwo kĩnyandĩkĩre. Thimũ tũkĩrĩ. Nyandĩkĩra yaku. Okay. Ngũgĩkĩra hau. We yaku nĩ wandĩka? Yakwa nĩ ndandĩka. Haya, nĩ ũguo. Karamu. Rĩu ũthiĩ ũrĩe ngoroi. Ũkũmĩrĩanĩria na ngima. Haya, nĩ ũguo. Rĩu ndigũkĩgũra ngoro na mũtu. Haya. Na niĩ ndĩtũrĩre mĩaka mĩingĩ. Na kĩrathimo. Twakena nĩ gũka gũkũ tũkuona. Haya. Twakuona tuona andũ magĩikara. Rĩu akaningĩrĩria. Tũke tũheane ũhoro ũcio. Rĩu tondũ nĩ mwaheana rĩ. Rĩu ndĩrenda ũthiĩ mwena ũcio ũngĩ tondũ ũtigire andũ angĩ aingĩ na hau ũguo. Na rĩu ndĩmacugurikĩre. Rĩu nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Nĩndakwĩrĩra gwakwa ũrĩa ũgoka Gatũndũ. Niĩ no ngoro ngarehe. Tondũ Peter Kamau. Nĩguo. Haya, nĩ ũguo cũcũ. Nĩ ũrĩa njĩkĩrĩte ngoro. Nĩ rĩrĩ. Hakwa nĩ njĩra ona ngĩigua nĩ ngari rĩ. Aya maikari. Thank you. Kameme TV. Leo tuko maeneo ya Kiambu County kwa hisani ya Tatua Tatu. Na kumbuka siku ya leo tuko sehemu inajulikana kama Usikimye Safe Haven. This is a safe house for women wenye wametoka kwa maeneo ambayo wame experience gender based violence. So akikuja hapa tunawafanyia ile kwa welcome. Tunawaambia wako play safe, the perpetrators wenye walikuwa wanawafuata kwa umiza, they won't follow them here. Sisi tuna furaha kwanza kabisa, Tatu tumeona wametufanyia shopping, like tunajua tuko mambo yote itakuwa rahisi kidogo. Tena tunafurahia tunaona wametuletea tank. Actually tuna project ya kulima ambapo naona sasa tukistore maji kwa hizi tank. Asanteni sana Tatu. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakumenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. And the winner of the 32nd edition, representing also the EMC, Weldon Langat. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Siraheli sindonyo, siraheli sindonyo, wajeko, wajeko, wasomekono. Vale hago kokoya yo kalai kwa kwa kubo ko DSM Place for Flop. Tokana gatho ne kuduta hate kaine. Karibu sana nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Ngai wawe mwake o magambo. Na hero bogo guthakira. Yes. Twamwire tu ina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Pote upo, tunakusubiri ukuje. Tuko hapa mimi na shusha yako, tunakusubiri sote. Kuja tu. Alright. Gitowero he bisa da na gwikia wifagaga na bisa ona ruwa narwa. Ya mundu gwitwo Nicholas Gishane na shusho wawe haha mamu wawe haha. Euri, shusho wa Nicholas. Neure nejo ni nyitaga mwakire mwe ni tondu wa maundu mamwe no ukahore we ukagiria kuhorera ro uguo kanete no tondu era gwatiriri eguciara mwaki no nginya egucone niguo wekwe ukiugaga gwoguo wiyumiririe ro uguo tondu maundu ni mathia magicenjia undu uyu kana ringi twana tu ni tu tugacoka tu turiukie mwari uyu waku ena toigana ena tuna oh aya na ni ahikire uyu ndaikite no twana ni akigiaga twana andu ni magiaga o kahora riu ri ndu atukuga ni atiriri nyina wagicane riu kiru ingida gukwira ni atiriri
he undu mundu aroraga ukona atiriri maundu maya gati mega ugacenjia etiguo ukuringana na kuhana wecenjia maundu maya ai uhote kurera ki Twana. uhote kurera twana no tie kurakaria mukoro githe tiguo Nima. Riu wirega kunyua riria muico Nina ndikikiuga ati ni kunywa tondu ni njendagia nginya njohi. Ni uria mundu acamagira customer. Ni ana school ndikoragwo ngenegera ti ati ni wira ngoragwo. Wa kwendia njohi. Ugacamira oro hau. Gaka ni kongaga. Ni kongaga. Gati konga kiruru. Kongire nginya kenda. Ngai aroguteithia na kugarurire muturire mundu gwitwo nyina wa gicane. Na weriririe gucenjia githe tiguo mundu ni kwiririria riragiria tondu wira to wira wa njohi githe tiguo muka mamu anyetagia njohi Ondare ya mihuti na githe ndona ni amurerete bas mundu ni acenjagia undu nyina cucu wa gicane we kidu gwikari ina bena kuhoya tondu guciara utikwenda kwa mwene no nitiguo no ndukanatiganirie kuhoya ukahewera ciana ici ngai aya ugakorwo ahariririe ihinda ria gugwika maundu mega katiguo no alright muthoni reke ona wewe wita muthoni haya riu reke muthoni uyu ungi amwoni uria mukuma muthii mwena uria ungi ucio wagicane mbica ni twaya na ni gubanga turabanga we na hatire ona nduru tugugwitia na kana gaka ni njui ni tugukona ona ni njukite ni njui keyo yairwo ringi ni mundu gagithii gakiigwo kundu mundu ta andu a wendi mwega na tugukona we ndukamake muthoni andu ni moime. Thank you so much mundu gwitwo nyina cucu wa gicane alright uguo niguo gugikaire na thank you so very much. I'm so like horera uguo ni meguka ni meguka riu ri ndora na wahura thimu yaku muhuko na kamuiria wambete gwika uguo kwenda gwika muco wa boti kinyambe menyithia andu aya draw irekwo in the next like 2 minutes ndara gubanga theini wa paybill number niyo 939290 ni huthu muno. Just imagine ukihurirwo thimu ukerwo atiriri we niwe witagwo ngania turenda gukuhurira thimu mbeca ici ingi cia iguru ri si ugwikirwo thimu-ini iriku kana ukwenda atia such a joy renda we wibange oro riu tondu mundu gutiri hindi mundu agethaga kindu atahandite uhanda igana riaku thiini wa paybill number 939290 939290 account name andika ndemwa k amount wikira igana rimwe. Alright riu ni ukuigua mutumia ucio oiga we onti ati ona ni kunyua kinyuaga ni gibangaga stoko na riu agakiria stoko uria ringi mundu ndagia igua kamba karia kigima ucia wa kinyuira ro hau na kana gwatuika kongire nyamu kuma kenda ucio angikorwo we wina wira ni uru muno kuria stoko nyari nake ndeto hiuhitie tuge muno hiuhitie ciande ya mundu uramoyana aretwo ni Steve man Steve riu we ni uraturedi muno ni aramoyana na kumoywo na githungu ni kuga kumasajwo na mumoyanire uria aramoyana ni ndi uria kurathi na mbere eno Kenya anga bururi ni ukurire muno riu ginya riu wena mbue mundu ucio ara mbica iria ironania arona moya andu mekiria maikarite ta muthei worogi me ndithi menui na ndie ni kiundu kia muthemba uriku na ari aithe witu nio kaingi aramoya ndire ndona amoyaga ari aithe witu na he kiuria arorio muru wa ithe witu thitivu kai andu aya tondu ati ni haronire ni aki uguo mundu thiini wa video arorio ko kuria stoko riu ri Steve ucio ramoyana ndakari stoko kwa ihinda riri tondu riu kuria riu haria arorete ni akuria stoko na riu uhoro ningi wa kumoyo ningi githemba kiu ni nguga ni ndirona ari tiwega okitwira ndirathukiria Steve no riu
gacira kauti kega ningĩ gũgĩthiĩ ningĩ nĩ mũgiro gũthiĩ kuonania njaga yaku kũmĩanĩka kũndũ oro ũguo nĩ harĩ nuksi gũkoraga kũti wega rĩu niĩ ndikiũĩ ndaiguire andũ makĩũrania namba cia mũrũ wa ithe witũ ũcio rĩu ndiũ nĩetagwo gũgĩcoka gũgĩthiĩ na atuĩka no aramoya nginya andũ makĩrĩ aiku rĩu ndiũ kana nĩ mũndũ rĩu we mũthuri we nawe ũmenye ũrĩa kũmoya naguo tondũ waga kũmoyana nĩ gũgũthio gwa Steve tũkinyie ndeto icio hau tondũ nĩ ndeto itarĩ njega. Ndeto ĩyo ĩngĩ ningĩ njega nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ Justice for Mwathi nĩ thiĩte oro wega Jeff Mwathi tondũ mũthenya wa ira mwĩrĩ wake nĩ ũrathikũririo na ũrekwo nyamũ iria ciĩkagwo na ihenya no andũ mareciria atĩ mwĩrĩ ũcio gũcoka ũkuo ningĩ ũtwarwo mocarĩ kũringana na ataaramu acio nĩ mararutire wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgucia matiratarĩirie andũ wega no andũ nĩ wega mamenye atĩ nyamũ ĩtagwo atĩ mũthoni nyamũ ĩyo autopsy ĩyo ĩrekirwo ĩyo yetwo nĩ mũthoni ĩrekeirwo hau na maracoka maroya samples na twetereire atĩ ndeto nĩgwĩka atĩa nĩ kũrĩkĩrĩra oro wega Ngai witũ arokĩgocwo tũgacokeria thirikari ngatho tondũ nĩo marerutĩire gwĩka ũguo na tũkahoya kĩhoto gĩkĩ atĩa gĩkĩoneke. Asanti. Njetereire rĩu mũthoni no nginya kana acio matingĩrehe aya wekĩgĩre twetereire mũgeni ũcio ũngĩ agĩũke na ngona mũndũ ũgwĩtwo Teresia Nyokavi John Maina acio rĩu mena mbeca ciao thimũ-inĩ ĩtũtigĩtie andũ erĩ a ciringi 350 ũmwe wa 450 ũmwe wa ciringi 400 na ũmwe wa ciringi 500. Just imagine agĩkorwo nĩwe ũkũhũrĩrwo thimũ wĩrwo atĩrĩrĩ we nĩwe mwĩhotanĩri wa 500 tũgũkwĩkĩrĩra 250 thimũ-inĩ ĩno nĩwe ngĩ ũgwĩkĩrĩrwo ha kana nĩ ũrĩ account ndenda we wĩbange tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ agethaga kũndũ atahandĩte thĩinĩ wa paybill number 939290 ndenda woe thimũ yaku wĩingĩre thĩinĩ wa paybill number 939290. Alright, hau nĩ hega mwecimu ano ngari wĩ mwega ndaragenia acio ngwa maingĩre oho harĩa mutumia wa hana rĩrĩ cũcũ wa mwanake ũrĩa tũrutaga kũrĩa Moro ũrĩa ngahĩha iria cikoragwo cia mwanake ũrĩa wĩtagwo atĩa ũrĩa ũndehagĩra thĩna mũno wĩtagwo atĩa ũrĩa yugaga tũmwĩke DNA na DNA tondũ macini nĩ ciokire rĩ na ngĩnũnga rĩ ngĩkwĩra ũthiĩ ũrore macini nyamũ kanyamũ kau rĩ eni tũkamĩkĩrwo haha rĩu tũgeka rĩ nĩ baba wao nĩ ũgũka tondũ mwanake ũcio reke ngwĩre ndandigithagĩria rĩu rĩ nĩguo ngugaga hau ũguo mũndũ gwĩtwo mwecimu Nũngari nyamũ autopsy nĩ ĩrekirwo ya mwathi nĩ ĩrekirwo rĩu twetereire result twetereire result na ndagĩtarĩ rĩ pathologist ũrĩa mũnene Kenya aretwo ũ etagwo tũmwe Udur one Udur araugire mwĩrĩ ũcio rĩ nĩ warĩ na injuries mũtwe na ngingo na magũrũ nĩ araugire ũguo na aratũrakĩrwo tweterere riboti ĩyo ĩngĩ tũtikwenda nĩ marakuire indo kũrũga mbere ya kĩrĩa ya igoti nĩwona wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũrutwo rĩu mwĩrĩ wĩ mocarĩ kũrarĩ na hama iraharĩrĩirio nĩ ndĩronire ĩkĩrĩtwo hau ũguo kĩrĩa ona mathire scene-inĩ before makĩharĩrĩria anake acio mũronaga mena nguo nĩ amwe na itũra rĩu amwe na itũra rĩu amwe na rĩu officers a DCI Kaĩ mũthenya mũritũ mũno Nyari nĩ tũrawonire na Ngai nĩ aratũmire ũndũ ũcio wĩkĩke na rĩu kĩrĩa tũkwenda gũcokia ngatho on behalf of team Njanjo tondũ ũratũrũgamĩrĩire na niĩ ndĩrarĩ mwena ũrĩa ũngĩ na wakiri wa Kahu tũrarĩ nake kũu rĩu ndeto ĩyo rĩ tũkwĩra wananchi rĩu meterere ona nĩguo ndĩrameraga atĩrĩ magĩe na wetereri tondũ kũrarĩ na thĩna nĩ kũrarĩ na thĩna nĩ ta hasira nĩtakorwo ndera andũ nĩ kũrarĩ na kĩhuhũkanio na hasira ũrĩa maretereire rĩ
tiguo maronire no wira urutagwo ni experts kuringana na uria ki na kuringana na riri no ria mathomeire mekete atia ni court order mari na court order koguo gutire mundu ungithie iguru ria watho DCI riu ndirameraga atiriri tungirarutire bunjo mwiri ucio wage kurutwo ni wira wa zero turaruta kana niguo koguo tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa andu aria othe maranyitanire Ngai amurathime ndirairwo ngeithi nyingi ciaku ni andu arikia tumia nginya akuru nae mutumia uranjirire tagwo atiriri riu nguga ndirarika mutumia mukuru na araugire niwe wa kuheaga ngaki ko ningi kuria gatukuyu ni wa Ngai riu mandariganirwo niki wakirua mutumia mukuru mweru mukuhe mwaria muno warwage mau ni nderetwo ni andu aingi na ndiracemania na mundurume ungi anjira ngwire nganu ni ukumumenya umwire akwandikire tondu cio na kunyandikira na ni andu maronanirio nyitaniri munene muno na ni itura onario rina wendo muno utheri wo no ngucanio ria iho ikurehwo tu ni utheri wa Ngai. Thank you. Na itura riu onana Nyari ciana ni ikuite taru ndirerirwo itura riu no mathikite anake teri na njira ta ungi uraguthirwo ni ngari taru he mutumia nake ukoragwo Saudi Arabia ni eguka tondu murio nake ahurirwo haria Girigiri highway tutiwe no araikara wiki igiri ICU arakua riu kwina mathina mataraereweka andu mahoe na ni uramenya he mwanake ningi ni uguthie ni kumenya ria uguthie Mathare kumuona he mwanake ndarutire haria Kamwangi uria wa rescue kuma haria Kamwangi Njoya ne drop out wa university Kenyatta University second year tamaka na riu to gwikari tondu ni akuhona ri ni turi murehe ro haha tondu twetereire ora ni ta muhonu to he thimu ndirahuthira ni tukumuhurira okari mugi ni tukeka atiriri ni kurehe tukamurehe tuonanie wira uria Ngai arutite kuhitukira ithui na tukire Honorable Triza thank you tondu no asa uria wa kuria mangu wa mangu no kuriha biru ya mwanake ucio itagwo Francis Njoga nake mweshimua kathambio nake turakiri nake kuu na MCA wa wodio tukimere ni wega thank you na Sivo barutire wira muritu Sivo ugeithike muno we mwena ucio ketuthece ya cindano tondu githagi tugithiite muno na njuge ati ukinyire guku thaa 10 itigitie ndagika 20 ndetiguo Pero kinyire dai komiti daga to adimwezi eni ndoge koma. All right, thank you so much to the mwana uri ogi maito ndenda riu guka gutheca cindano na ndona ni wihariirie kamwire mubangeirwo microphone ni kaire tugagetagwo muthoni we haria uri na kuria uri ndenda we riu gugubanga na ruanarua thiini wa Kamuthe Housing Cooperative Society Limited aria mena mugunda kuria kundu gugwitwo Buffalo Hills 50 by 100 na agikorwo nduri wagira title cia Buffalo City mucie wa Thika ni ngwenda uthio ugire onayo twike Land Road wikorwo we mundu wi chonjo na mena broti cikuria kukoragwo nginya na golf course na ni gukoragwo na club house. Ici ni broti iria ciria za kifahari agikorwo no jarie githweri nguririkanie ati 50 by 100 radio ciringi 950 renda we uhure thimu ciao orore gwa Kamuthe Housing na mena broti kundu kungi gutigarite 0101 67 42 29 0101 67 42 29 na gweraga kang'otore ni kega muno agikorwo wina ko muhuko ko mundu gwitwo charo ni gweraga mbeca ni njega muno wina cio muhuko. All right, ndera we gugubanga orori wigire thiini wa paybill number niyo 939290 paybill number 939290 account name adikada mwakei 350,000 Kenya shillings tutigitia andu eri haya mundu ungi umwe 400,000 wa mwisho 500,000 just imagine 939290 riu maitu we witagwo atia ni ritwa riakwa njitagwo Teresia wa Mbui kuma ku yumite Naivasha kuma Naivasha ne kurite kwina mbura muno no kuraira niko ira niguo gutanarwo na iyo kwaurire mbura nene muno nitugietereire na ya guku no guku rimwe ri ni kuraikara andu na ni twaritie na andu tukaria tukaigatirire mambe mapunguza waganu guku Nairobi niguo no igwa ri already tugite ugo ningi Steve murake ucio retwo ningi Steve aroka okay
no riu ketho tikane na cia Steve thaisi riu kai witu akiri oro mwega reke wathie nĩngwĩra andũ arĩa a ngurubu ya Steve nĩngũmera kaũndũ rĩu rĩ no ũrĩte kwanyu witũ mũndũ ũrĩa witũ ũrĩte rĩ nĩ brother itũ etagwo Kĩhara niwe ũrĩte na rĩu tũrakĩona nĩ wega tũke tũrehe riboti ĩyo gũkũ. Kĩhara orire rĩ? Orire 21 December tukĩrĩa thigũkũ wega 2021 tukĩrĩa thigũkũ wega mũno thigũkũ yathira nĩguo mũndũ twamwaga. Kĩhara rĩ nĩ ararĩ na family, nĩ arĩ family no mũtumia wake nĩ akuĩte o kabere agatigirwo ciana, agatiga ciana ciana 4. Mũgĩkĩrĩa thigũkũ ro wega? O wega biũ. Mũkũrĩra kwao hĩndĩ ĩyo tũkũrĩra gwa sister ĩngĩ itũ hau wahingũraga nyũmba. Mũkĩrĩra thigũkũ? Tũgĩkĩrĩra thigũkũ kuo. Na Kĩhara ekue mwega biũ. Na Kĩhara nĩ anyuaga? Nĩ akundaga. Na tondũ nĩ cerehe rĩ agĩkunda okĩte akundĩte gũkũ ithuĩ tũrekĩra gũtinyuagwo njohi. Koguo akĩmenya ekuĩre stoko. Okĩte eharĩirie. Ebangĩte. Ũkamuonaga ena kĩndũ. Kaingĩ andũ macio makuaga gacuba ga thota. No korwo. No gagakorwo ti thota theri. Nĩ cube thuki. Rĩu Kĩhara agĩgĩikaranga. Agĩikaranga. Thigũkũ ĩgĩthira. Mũndũ ndaroneka. Tũgĩthianga. Mũndũ ndaroneka. Aikaranga rĩa tuonire mũndũ ndaroneka rĩ tũgĩciria nĩ wega mũndũ acario tũgĩgĩtũmana kwa andũ aitũ kũrĩa guothe tweciria Kĩhara ndekuoneka. Kĩhara ndaroneka tũgĩtũmana kũndũ hiya ona kinya thaa ici no twethaga na tũtirĩ twamuona. Ciana ciake ũyũ no ũyũ nĩ mũirĩtu wake ũrĩa mũkũrũ. Miss Kĩhara ũhoro waku wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Mĩrĩ Nyokabi. Rĩu rĩ mũthee rĩ nĩ onanagia disturbed kana? Rĩu nĩ mũthenya ũrĩa twarĩ nake wa mũico rĩ twarĩ nake gwakwa twĩna gacai karĩ kuo ka mũirĩtu wakwa kĩ graduate no rĩu nĩ ndamũririe nĩkĩ ethi ũguo akĩnjĩra ndaraigua wega no akĩnjĩra nĩ ta kĩhoma na ngĩmũhe tũtawa twĩtagwo citizen na akĩmeria na rĩu kumania na hau mũthenya ũcio tũtiacokire kuonana nake rĩngĩ. Akiumaga rĩu gũikara aikaraga e wiki? Aikaraga e wika tondũ nona nĩ mũndũ wa ikaru aikaraga o kũrĩa athia karuta o ũguo. Na kinya ũmũthĩ ũyũ mwena mbica ya Kĩhara? Twĩnayo. Gĩthowero kayathire kũ ũmũthĩ? Rĩu rĩ gĩthowero nĩ aratũgũithia no ndiwa rĩmwe kuga atĩ nĩ aratũgũithia ngacoka gũkora ningĩ aima kũngĩrĩra mananathi. Gĩthowero mbica ya Kĩhara nĩ ũgũcoka rĩu ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩno nĩ recent kana nĩ recent. Kĩhara ona ndarakĩrĩ mũndũ mũkũrũ ũguo nĩ arĩ mũndũ wĩna hinya aronania nginya nĩ mũndũ wĩkĩrĩte mĩwani ya igũrũ so nĩ mũndũ ũremenya ndarĩ na gathĩna ka mũtwe. Yani ndoiga atĩrĩrĩ nĩ mũndũ yani wĩ kĩmaica sawa gũthera mũno. Nĩ ndĩrakĩona mũndũ ũigĩrĩire mĩwani ya igũrũ rĩ githĩ ndũkuona ũcio nĩ mũndũ wĩ sawa. Ngĩcemania nake rĩrĩa atarĩ wĩra rĩ nauga nĩ kana nĩ kaigoti-inĩ nĩ gũthera. Alright rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo wajana wĩtagwo mwarĩ wa Kĩhara wĩtagwo Mĩrĩ Nyokabi. Nyokabi. Nyokabi ndenda wĩke ũguo warĩrie baba wanyu harĩa angĩkorwo arĩ ũmwĩre rĩu werĩ wĩ gũkũ mwĩna tata wanyu na nĩwe mũretha acokere mũciĩ. Alright. Njĩtagwo Mĩrĩ Nyokabi wa Kĩhara na tũkĩte gũkũ gwa Kameme Njanjo Ya Muturire tũgetha baba witũ na nĩ njũĩ baba witũ o kũrĩa ũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũratũthikĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ũratuona tũkĩte gũkũ na mayanti nyina aceke tũgĩgwetha na nĩ tũgwethete ihinda inene mũno na kuma wathiĩ niĩ nĩ ndagĩire na ihinda iritũ koguo ndĩragũthaitha tu o kũrĩa ũrĩ ũke tu nĩ tũragũbatara mũno makĩria na nĩ tũkwendete na nĩ ũyũ ũguo nĩ tũkwendete
kogo hari uri ni njui ni uratuthikiriria na ni njui wanaigua ni turagwetha ukatu ni tondu ni turagubatara twita ciana ciaku na sister ciaku na brother ciaku ni ciragubatara muno kogo uke mucii ni tondu twi haha ni tondu waku na tutikumenete tondu korwo ni tukumenete tutingigwetha na ni njui ni uguka. Mr. Kihara ucio no aigua sister ya Kihara tarĩria Kihara wanyu riu nie uringira mũrũ wa maitũ ndamũthaitha ndĩmwĩre Kihara ndenda ni arakũigua mwĩra atĩ Kihara witũ nĩ tũgũcarĩtie mũno tũgĩgwetha na nĩ tũkwagĩte na nĩkĩo rĩu tũroire jukumu ĩno tondũ nĩ tuonaga gũkũ andũ mokĩte andũ au makoneka na tũkona cangwe na nderema nene mũno na rĩu tũkĩte twĩ na tũtuĩte itu atĩ nawe nĩ ũkuoneka nĩgetha tũkenanĩre nawe cica ici ingĩ ciaku brothers ciana ciaku ciothe tũcũcũ twaku tũguka ithuothe nĩ tũraigua wĩ mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩ tũraigua he kĩndũ kĩagĩte tũkwagĩte kwoguo gerie tu juu chini wone nĩ watũcokerera na ithuĩ nĩ tũgũkena tondũ nĩkĩo tũkĩte tũgwethe nĩgetha tũtige kũigua tũgĩthĩnĩka. Alright mũndũ ũgwĩtwo Kihara korwo he andũ kaũndũ gakũrakaririe wecoka na mũciĩ ciana nĩ iragũbatara andũ aku nĩ maragũbatara andũ othe nĩ maragũbatara wecoka na mũciĩ Kihara nĩtiguo mũndũ kabe hau ĩni rĩu rĩ mũthiĩ wega Kihara nĩ tũkũmuona na tũkũmwĩtĩra Kihara wanyu Ngai amũrathime na mũgĩe na thayũ na we nyokabi ũgĩe na thayũ tũtingĩenda wambĩrĩrie kũnyitwo nĩ maũndũ ningĩ tũgĩe na mathĩna merĩ katambe tũhonie ũmwe aya mũthoni ndoreke kĩrĩa andũ a mbarĩ ya Kihara moimire mũthiĩ wega thengio mũno mũngeithanĩrie kũrĩa Naivasha rĩu nĩkĩ mũhandĩte tũrahanda waru kana mũramĩnyua na mũtwe aca tũhandĩte waru na mboco na mbembe inyuĩ mũtigĩtĩkĩre rĩrĩ gũikara ta andũ mataramenya inyuĩ mũkahanda ithuĩ tũhandĩte na tũhandire na riũa na nĩ irũgĩte bas twetereire kũrĩma au nĩ hega thengio mũno mũrathimo amen amen ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo mũndũ gwĩtwo hakimu ũrĩa wagathirwo enda na message yaku na ũngeithĩrie mheshimiwa ũrĩa waku ũrĩa kũndũ gwĩtwo honorable Triza aya na he mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Gĩthũrai oraiga atĩ onawe atĩ ũrenda gũsave mbeca ũthiĩ kũrĩa gwa Steve aya na gwa Steve kũrerwo mũndũ gũtirathiĩ oro ũguo mũndũ ũkoragwo ũkiuga atĩ nitumie 1000 urgently andũ a mũthemba ũcio andũ akuga nitumie 1000 urgently kũu gwa Steve matingĩthiĩ kwĩna goro kũrarĩhio goro aiga atĩa atĩ ũtwarwo gwa Steve nĩwe gwa Steve nĩkũ we nũgari nĩwe gwa Steve nĩkũ tigana na ndeto icio alright reke gũtũme thĩinĩ wa kĩondo gĩaku kĩa mbia thaa ici nũgari nĩ hĩndĩ ara-update wa Steve no ũcio nginya oiga Ngai wendaga gũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca thĩinĩ wa 939290 na thaa ici tũraria nawe mũndũ ũgwĩtwo John Kibe ucio ciake nĩ cingĩrĩte 350,000 Kenya shillings na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Nancy Wagio 350,000 Kenya shillings rĩu tũtigĩtie mũndũ wa 400 na 500 na bonus ciĩ gũkũ gatagatĩ rĩu ndĩrenda we ũkũnjũre magũrũ ũkũnjũre moko woe thimũ yaku tondũ rĩu haha tũrarĩria ũhoro wa 400 na 500 rĩu ndĩrenda we woe thimũ yaku wĩkĩre igana thĩinĩ wa 929390 account name K my sister yes we mwega mnasema ni kwega mnasemaga ni kwega yes wewe unaitwa nani? Naitwa Jemima Kavula. Jemima yes Kavula Kavula kutoka wapi? Makueni County. Makueni ama ningekusalimia Kavula we museo ni museo wacha
Haya, sasa naigua nĩ njũĩ. Sasa ũyũ ni wakwe ta mũngeithĩria mũndũ chano nĩguo menye nĩ atĩa. Mũngeithĩrie. Nesavyo. Kũiata yu. Ukimwĩria ũguo. Kusio. Kabisa. Huyu ni jamaa wetu anaitwa Chalo. Na ni jamaa mzuri anatufanyia kazi mzuri ya kamera. Haya, wewe umetoka kule Makueni? Yeah, nimetoka Makueni. Makueni kumenyesha sana. Tunashukuru Mungu. Na Mungu aendelee kutupatia mvua. Jamima, nani unatafuta hapa? Mimi natafuta shosho yangu. Shosho yako? Uliniambia huyu shosho yako alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Jeni Warohi. Jeni Warohi. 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 Jeni Warohi alikuwa ametoka wapi? Alikuwa ametoka Kirinyaga County. Kirinyaga County. Geshugu. Kianyaga. Kianyaga. Kwa hivyo kuna kijiji kingine hapo unajua? Okay. Watu wa kule Kirinyaga County. Geshugu. Kianyaga ni ndamukethia muno. Njega. Ngĩgũ gũtũmĩire ũyĩ mũndũ wako tofita kwĩna gathĩna kaneti kaneki sawa nĩ amegũkũigagĩrĩra ndeto iria maria ona no kũinũka ũngĩinũka ndũkamake rĩu rĩ Kavula shosho alikuwa anaitwa Jane Warohi kuma kũrĩa Kianyaga Kirinyaga County. Sasa huyu shosho ndio amezaa mamako ama babako? Amezaa mamangu. Mamako alikuwa anaitwa nani? Eunice Kavula. Eunice. Kavula. Huyu nyanyako alikuwa ameolewa na mtu anaitwa nani? Jeremia Mainga. Jeremia Mainga. Nikuulize. Sasa shosho wako ni kukosana, walikosana na Mainga akaenda ama kuliendaje? Walikosana. Walikosana. Ndio. Akaacha mama. Ndio, akaacha watoto. Sasa watoto. And that including your mother. Yeah. Na shosho akaenda. Akaenda. Na hii ilikuwa miaka ya 1972. 1972 ndio alienda. Ndio. Mama yuko wapi? Aliaga. Mama aliaga. Yeah. Lakini siblings hao wengine? Brothers na sisters wa mama? Wako. Ndio. Na wanatamaningi kujua mama yao. Na wewe sasa unatamani kujua shosho yangu. Shosho yako. Nani alikupasha hii habari? Nani alikupatia hizi habari? Mamangu. Mamako. Akwambia sasa pengine ulikuwa unauliza mama mama yako ni nani? Ndio. Sasa kakuelezea. Acha sasa niongee na watu wa Kirinyaga. Na mandu ma Kirinyaga ndamukethia. Leo hena mundu turetha mutumia witagwo Jane Warohi kuma kũrĩa Kirinyaga County. Igeshogo Kianyaga. Mutumia ũyũ athikĩtio nĩ mũndũ wĩtagwa Jeremia Mainga kuma kũrĩa Makueni. Mutumia ũyũ agĩciara kana getagwo Eunice Kavula. Ucio ũngĩ John Kilaki. Agnes Ndonge. Onesimus and Joyce Muthoni. Onesimus Mainga na Joyce Muthoni. Ici nĩcio ciana iria atigire kũrĩa. Alienda na mtoto yeyote? Alienda peke yake. Koguo andũ a Kirinyaga no nyende mũndeithie kũrĩa Gĩcũgũ handũ hetagwo Kianyaga. Nĩ harĩ mũirĩtu wanyu ahikĩte kũrĩa Makueni, ahikĩtio nĩ Jeremia Mainga. Na nĩ aciarire ciana o Karundo we wa mbere Eunice Kavula, nĩ kũrĩ John Kilaki, Agnes Ndunge, Onesimus Mainga na Joyce Muthoni. Mutumia ũyũ o ta ũrĩa rĩngĩ gũthia ũkaharagana ta mũtugo mũndũ akwa kiumagara akora nĩ orire na gĩtiga ciana ici. Rĩu gacũcũ gake nĩ karamwetha getagwo ũnjĩrie wĩtagwo Jemima Kavula egũkũ. Angĩkorwo andũ a Kirinyaga nĩ mũranjigua kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kianyaga harĩa Gĩcũgũ na nĩ mũĩ mũtumia ũyũ na rĩngĩ nĩ athire akĩhika kũndũ kũngĩ,
nĩ harĩ ciana iramwetha ndĩrenda mũnjarĩrie oro rĩu andũ a kũrĩa Kĩrĩnyaga harĩa hetagwo Kĩanyaga Gĩcũgũ county Gĩcũgũ ti county Gĩcũgũ nĩ constituency gĩtĩtiguo Gĩcũgũ nĩ constituency Kĩanyaga no nyende mũnjarĩrie tafadhalini. Alright, Gĩcoka mũno na nĩguo mwarĩ wa ithe witũ arie rĩrĩa gũkũhe rĩu paybill number ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩng'otore ya gũgũtũma thĩinĩ wa 93 92 90 93 92 90 account name K amount igana rĩmwe. Rĩu twambĩrĩria gũka kũheana ing'otore. Kĩanyaga nĩ ndona we wanyandĩkĩra message. Kĩanyaga tũretha mũtumia ũgwĩtwo Jane Warũhi. Jane Warũhi ahikĩte kũrĩa Makueni na agĩtiga ciana kuo. Jane Warũhi acokire na kuo 1972 na hao nĩ harĩa Kĩanyaga na nĩnjũĩ nĩ mũkũnjarĩria. Alright. Aya, my sister. Ningependa sasa ukiwa tu hapo uweze kuongea na shusho yako na watu wa familia yao kutoka kule Kĩanyaga, waambie wewe ni mtoto wa Eunice Kavula, waongee na nyanyako shosh Jane Warũhi, si ndio? Ukiwa tu hapo. Haya. Majina naitwa Jemima Kavula. Namuuliza shosho yangu Jane Warũhi mali yako. Tunamtafuta. Tungependa kujua mali yako. Tungependa kumuona na tujue tulitoka wapi. Asante. Haya, sasa kazi tumeanza. Hii ni part 1, tutakuwa na part 2, part 3. Na hakuna hata nduru tutakuitisha. Mungu akubariki na uendelee kutuombea. Asante. Asante sana. Mwadhani, ereke Kavula oime, mume, muthie udehere mundu ũgwĩtwo mwĩrĩtu icio etagwo atĩa ndĩraririkana. No ngari ũmwĩre akũnengere andũ a kũrĩkia. No ngari nengere mũndũ wa kũrĩkia. Rĩu main haya. Andũ arikia asante sana. Andũ a Fetro ya Ruby score Kilimani, Milimani, London, Nakuru, asante sana. Jagi kienyeji chicken Maroroi, Geidisha Unidashi ya Mokera, asante sana. Okay. Hero kando maki charwa ni makire ni horosio. Na imagine yokerwa te ume mutumia kwezejia nguo. Oyo ni mwalo ile. Jacqueline we mwega? Niko afya. Mohoro waku? Mwega. Kawaki urithia tena toigite ndogo kiura muno. Na Jacqueline oke mbere. Tondu he kinyamo kingi kugwira hau. Jacqueline. Orero uguo. Ndona he kinyamo kingi. No gari. Arokire. Kihaikare uguo ni sawa. Rĩu rĩ kamũithia no ngari arĩkĩtie gũbanga mwena ũrĩa nawe gũbanga angĩkorwo nĩ ũkũra *675 hash thĩinĩ wa cheza sita *675 hash na ihenya na nduru ĩkagĩrwo ro hau. Namba ciaku cia mũnyaka 6 cibange kũringana na ũrĩa we ũkwenda *675 hash. Coke wĩkire gatagatĩ ga 20 nginya 1000. Maũndũ maku megũka wega oro rĩu *675 hash. Taingĩra thimũ-inĩ oro ũguo na ihenya. DJ Talis nĩ ndona message yaku narua. Rĩu rĩ aya ndenda we gũbanga oro rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline Wambui we na mũndũ ũgwĩtwo John Kenywa inyuĩ mwahinga 350,000 Kenya shillings. Rĩu twetereire mũndũ wa ciringi 400 na mũndũ wa ciringi 500. Ndĩrenda woe thimũ yaku na ihenya ũingĩre oro rĩu tondũ ici rĩu nĩ na ihenya. Ũrĩa ũgwĩkĩra maita maingĩ nĩguo ũkorwo ũkĩona mweke wa kwĩhotanĩra ici.
93 92 90 93 92 90. Aya rĩu rĩ Jacqueline ũhoro waku mwega rĩu rĩ ũtũrĩte atĩa nĩ ndĩ wega ũyũ nũ nĩ shabiki witũ nĩkĩ areka no kunia company rĩu Jacqueline rĩ atĩ wethaga ũ wethaga mami witũ ũretagwo Millicent Muthoni Njerũ Muthoni Millicent Muthoni Njerũ haya shosho awetagwo atĩa shosho wanyu etagwo atĩa shosho etagwo Lucy Igandu Lucy Igandu rĩ nĩwe warutaga wĩra Kenya Prisons kana nĩ Marajao Kenya Prisons Marajao okay nĩ mwaka-inĩ ũrĩkũ we nĩ ndingĩririkana mĩaka okay rĩu rĩ cũcũ wanyu nĩwe warutaga wĩra kuo agĩciarĩra mamu wanyu oro kũu Millicent Muthoni Njerũ gwatuĩkaga atĩ o maikaraga Embu mamu wanyu rĩu atĩ bamĩrĩ yao rĩ ĩikaraga Embu nĩ maumĩte Embu tondũ ũngĩũrio mũndũ mamu wanyu umĩte kũ nĩ sawa kĩũria nĩ atĩrĩrĩ cũcũ wanyu warutaga wĩra Kenya Prisons Marajao na nĩkuo mamu wanyu akoragwo nake nĩ kwareragĩra ciana niĩ njũĩ wĩra wa cũcũ ũcio arutagĩra yaheagwo kũndũ gwa gũikara kũu areragĩra ciana ciake kũndũ kũrĩkũ koguo mamu wanyu nĩ ũhũthũ akorerwo kũndũ kũrĩkũ rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ we mamu wanyu mwĩrĩgaine nake rĩ ndarĩ natharĩ niĩ ona ndingĩmuona ndĩmũmenye ngwĩre kana nĩ ũyũ haya we watigirwo gwa baba wanyu ndatigirwo gwa baba wanyu etagwo atĩa Dominic Njogu Gucu Dominic Njogu Gucu kuma kũ kuma Murang'a koguo kwa baba wanyu nĩ Murang'a na kũu nĩkuo kũrĩire kũu nĩkuo ndereirwo rĩu rĩ baba wanyu monanĩire na mamu wanyu kũ okay onake arĩ arutaga wĩra prisons arĩ o mũthigari ndarĩ mũthigari but department icio cia kũu koguo akĩrutagwo kũu agĩkorwo no kairĩtu karakĩrekera kũu agĩciria hĩtũke nako no wega rĩu rĩ monana rĩ ũkĩgĩo macokire makĩhĩtania Nogari ndũgathiĩ mũno nĩ macokire makĩhĩtania niĩ no ndirikanaga nako ndarĩ mũnini rĩ niĩ ndonaga mwacerirwo mũraigana ndarĩ ndĩ wike koguo nĩ wona ta kwarĩ na niĩ ndona vurugu nyũmba ũguo rĩrĩ rĩngĩ rĩ onako ndũkĩerewa wega rĩngĩ rĩu niĩ ndonire ndatwarwo gwa cũcũ Murang'a baba wanyu nake hĩndĩ ĩyo rĩu nake ndakĩrĩ kũu wĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ matiganĩte niĩ ngwĩciria ndarĩ na mami guoko-inĩ rĩ ndarĩ kwĩ mami rĩu niĩ ndagĩka ya mũico ndonire ndatwarwo gĩcagi kwa baba na no ũgĩkũrĩte baba wanyu eho eho mũndũ ũgwĩtwo Njogu Njogu eho nĩ ahikanirie nĩ acokire akĩgĩa bamĩrĩ ĩngĩ na no mũgĩikarĩte oro wega rĩu we ũikaraga kũ niĩ njikaraga Gĩthũrai 45 nĩ njũkũĩ tondũ nani no kuo ndambĩrĩirie gũikara Nairobi harĩa mũthigiti-inĩ na Gĩthũrai irio ciarĩ raithi andũ nĩ nyambatĩru rĩu ndoiga atĩrĩrĩ indo nĩ ciekaga atĩrĩrĩ rori cioka kana mbikabu cioka rĩ nyanya iria ciatigara rĩ tukahana ta tarĩ gũtemengerwo matumbĩ mabunjika mĩgate yendio kũrĩa kwendagio yatigara bunjika nĩ rĩu tũgakĩgũra Gĩthũrai nĩ kũndũ kwega gwa kwĩyaka rĩu rĩ koguo we wethaga mamu wanyu na cũcũ wanyu na andũ tacio na bamĩrĩ yake he andũ angĩ ũrĩa gũtirĩ yani mwena wa bamĩrĩ ĩyo yao rĩ ndimoĩ ndingĩmona niĩ ndĩmamenye ngwĩre nĩ waya ndimoĩ no nĩ wĩriragĩria kũmamenya mũno kwanja rĩu nĩ wahikire nĩ ndahikĩte soko na ithuĩ tũkĩpati no mwana ndĩnake nderaga ndũkamake bata nĩ kĩheo nĩ muoyo werera kana atigwo no ngari njuga andũ mahĩtania ndũgetĩkĩre gũthiĩ wĩ ithandũkũ
Riu kiri kiri gwika ri no ngari andu aya ri muthuri uyu no nyende unyumire na mwiritu uyu hanini hanini mwana wake okay ndanyita wakili uria wa Njanjo Macenario na Sira wa Jeff ndanyita riu ikatiriri nyumira no uyu no ngari mwari wa ithe witu niguo twiki ate twina ndagika ndirona tutigiti o ndagika iyu ithathatu lakini ni akugeithania tutigitie ndagika ithathatu ni sawa sawa. All right. Ndenda kwaria uhoro wigie family ya mundu gwitwo Lucy Igandu akuria kurugo gwitwo Mwea Kirinyaga gwiciria nikuo na mutumia witagwo Millicent Muthoni Njeru aikitio ni Dominic Njogu mushu Dominic na ti Dominic yo twinake guku no Dominic ungi acio nio turaria uhoro wao na njetereire mutumia we hau ukiarehwo muthuri we hau ukiarehwo na riu turaria nawe he mundu riu tutigitie 400,000 Kenya shillings na 500,000 Kenya shillings riu ngiri magana manacio yaku guthii na mundu tutigie ngiri magana matano. All right, ndira gutuma thiini wa paybill number yani 939290 939290 na twenda kuga igira twenda kuga congratulations kuri moiretu witagwo Muthoni uyu wa digital uyu wa guku gwitu na graduate na thutha wa graduate ningi iranyitana ningi na birthday. Congratulations, happy birthday mundu gwitwo Muthoni. Koguo ni unyonene tondu wa gakeki. Wewe na miaka igana 22. We ukiriwa na miaka mingi ya gugithurana na ona kiona maundu maiga. Daktari, yes, we mwega? Ndi mwega muno. Uhoro waku? Ni ndi na kauru. We witagwo? Ni njitagwo Dr. Kenneth Ireri. Dr. Kenneth Ireri. Although na ndi njitagwo Dr. Nyari. Dr. Nyari. Koguo ici ni ndagitari igiri irari ha. Karibu sana. Uri uthondekaga ki? Ni ndi general practitioner. General practitioner. Kuria mucii wa Mombatha. Mombatha ngoragwo andu etagwo Ukunda. Na thibitari private etagwo Ukunda Medical Center. Na niranaga college etagwo North Coast Medical Training College. Iria tuthomithagia other health cadres, staff, clinical officers, nurses and others at the diploma level. All right. Ina ni ndagitari wa ngoro na meciria. Ni horo wa ma. Na ni kaigi maita maigi ndihutagia murwaru ndimuthondekagira from a distance. Ni nyonaga. Ndi kuona uguo na ni mahonaga. Very good. Karibu sana guku kwa Njanjo. Very fast. Tamba ujiria atiriri. Lucy Igandu no. Lucy Igandu ngariri ni my mother. Ni your mother. Mwaciaritwo muraigana? Twaciaritwo turi andu 12 taru twa Jesu. Taru twa Jesu. Tuiritu tuigana? Riu arume maria arume ana. Na tuiritu they are 8. They are 8. Na riu tuothe othe meho. In particular ndenda kuria atiriri. Millicent Muthoni no. Millicent Muthoni ni my elder sister. Newe immediate nyumete thutha. Ni ndaciarirwo 1969. Millicent Muthoni etagwo Gladwell Millicent Muthoni. Aciaritwo 1968. What happened? Eho kana ni ahurukire? Riu that is something that even us tutire very sure. Koguo mutire mwathika. Riu it's a story. Na ni turamwetha goretwo ngeka investigations no ni cingithitie handu hariho. Riu ri twanyitanira nawe tugukimenya ni atia? Ni tukumenya ni atia gwathire. Ni tukumenya ni atia gwathire. Ni ku disappear. Na ni tu riu ri no de na reads njega. Ni uri. Yes. Hena nurse munene yetagwo Nongari. Yes. Nake no tukunyitanira wira ucio. Yes. Riu ngwendaga atiriri. Yes. Ni njui mukuru ni arerorera. Mukuru ni aroreire. Daisi ni njui ni arerorera. Lucy Igandu. Daisi. Aroreire muno. Na don dina clip yake. Mukuru akirorera Njanjo.
ndatumira clip yo ne ndamoni ne murumiriri wa Njanjo ona tatumite ne murumiriri wa Njanjo na arora Lucy Igandu ugeithike Lucy Igandu ngari we haria ne kwanyu ni kumushi gwito ne bro nyenjes no ni twagurire mamu handu ha guikara akoragwo ha via ya Karaba ni ndahona ni wahona reuri all right ni ndenda muruga niguo tugira ka space okay all right we mwiroreri wa Njanjo king'otore gia ciringi 400 haya yathie kwe mundu ugwitwo Rufus Kung'u na uciru thaa ici ni kwario ararerio niguo mabangananete ya Rufus Kung'u riu twatigia ciringi 500 nicio irathie thiini in the next like 5 minutes kagwathie atia in the next like 5 minutes koguo ndenda we wibange paybill number 939290 939290 narwa riu ri it's very simple microphone in the air all right asante sana na ngenda o mwari wa ithe witu uyu mwari wa ithe witu kai microphone wale mone kunyita ne kunyitirwo ni mundu gwitwo riu we maritwa witagwo atia nitagwo Jacqueline wa Njogu Jacqueline Njeri wa Njogu mamu anyu uria wethaga ri etagwo atia etagwo Millicent Mundo shosho wanyu Lucy Igandu ni hari mundu ungi woe wao ni hari brother woe wonete ma you uncle kana gutire ona aria makuhakuhagiriria ri ni sister ciake tondu ungiinukirio gicairi acio ni ndatigagirwo which umuthi ndingimamenya na ni ugaga no wende kumenya mundu ugwitwo mamu wanyu shosho wanyu kana anko ni wona anko na rimwe wina kana gakahi kana gakairitu kahi no amenya irua ni rihoya gwa anko wa mundu ni uguo niguo guthiaga na riu no amenya ni hau hena ugwati no riu ri Ngai ndakiri mwega koguo no wende kumenya andu anyu riu ri muthuri we mwega ni ndi mwega muno mwiritu uyu ri nenda mukuhiririe yes mwiritu mundu gwitwo my sister yo gwitwo Jacqueline riu ri nguhe good news kana toka banga next Saturday umuthi gwenda wambe umenyane na shosho wanyu na anko wanyu tucoke riu ningi ikinya riu ringi ningi tumenyane atia no mwa muthuri urugamite ha this is your uncle etagwo Dr. Ireri eza uhagio this is your uncle amukira mwana ucio ni wanyu na ni njui shosho wanyu ni aramwirorera haria muri shosho ni arakwira uhana mamu wanyu exactly copyright na ni njui mamu wanyu ni arakwira shosho wanyu ni arerorera right now na mundu gwitwo Dr. Ireri no nyende wire shosho wa mwiritu uyu umwire right now to ni arakwirorera wa microphone ndenda wire shosho urorete kamera no mwire ni mwana ni ukumurehera now mam Lucy Igandu ngari my mother ni rita ria keri ndiretha Millicent Muthoni na muiretu wake Jacqueline uria tuonire tabarira-ini ino ni woyo haha all right ndenda mwire ni ukumurehera mwana mwana no nginya riu tungirehe mucii to ni woyo ndinake haha all right thank you so much uncle na ni tondu wa kwirutira this a sacrifice kuma all the way from Mombasa na wina mawira maingi no riu kwiragwo riu ri kahi gakuru no taithio no ko niwe mukuru niwe kihikira gikuru ni ndi wa kanana no riu no wakiona riu at least ukahota kurugamirira aciari yes tondu riu muiritu uyu ri araigua anyitite thakame yake exactly ni kirona akirira tondu ni hakoragwo a very tight connection between an uncle na mwana tondu riu umbilical cord ni mukoragwo muciite all round na nikwo igua mama wa mundu agituika ni agwithuira mundu mukonyo it affects you tondu mukonyo waku kana na wa mamu wao ni ikoragwo inyitanite uguo rurira ru all right
Nĩ ũkũnengera microphone thũngari. Kairĩtu kau ndĩrenda ũmwĩre welcome home. Welcome. Right. You are not lost anymore. Andũ aku marĩ ho. Na your mother nĩ tũgwetha tondũ na ithuĩ tũtũraga tũmwethete na nĩ tũkũmuona. All right. Thank you so very much tũthitĩrwo wega. Tabarĩra ya Njanjo. Mũirĩtu ũcio aikare oro hau he anko na tũkera Ngai witũ nĩ wega. Na nĩ hena mwanake ũnjĩrie wĩtagwo Ndong'wa Nyambura original. Ndong'wa Nyambura original. Na mũirĩtu ũyũ nĩ wa gwitũ. Thank you so much nĩ tondũ wa kũmũrehe. Nĩ shabiki witũ mũnene Ndong'wa Nyambura original egũkũ kwa Njanjo nĩ egwĩkinyĩtie na nĩ ekũrehete mwana ũyũ. Na uncle, thank you so very much nĩ tondũ wa kũrehe nĩ ũndũ wa gũka kwamũkĩra mwana ũyũ. Na tuonire atĩrĩrĩ we ũke rĩu nĩ ũkũhota rĩu nĩ mũkũmenya rĩu nĩ mũndũ gwĩtwo Jacqueline ũkuona atĩa ũmũthĩ no wende kuona cũcũ kana ũkuona atĩa kana ũkwenda ũgathiĩ next year? No nyende kũmuona. All right, mwana ũcio nĩ mwana mũkenu, mixed reactions na excitement. Reke ngwĩre thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ, ona nĩ nditũ gũkĩra ũcũrũ. Mũndũ gwĩtwo Wangũi, thakame nĩ nditũ gũkĩra nginya ũcũrũ. Na nĩkĩo ũrona mwana ũcio nĩ mũkenu na ũyũ nĩguo wĩra ũratũrutaga. To God be the glory. Ũngiuga atĩa? Ireri nĩ agwetagwo mũno mũciĩ. Sijui anga ndio wari dikani iwe munini kwao kana atĩa. Ndarĩ wa kanana wa matharĩ wa mũgwanja. No agwetagwo nĩ koguo rĩtwa rĩu nĩ connect. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra ya Njanjo ithirĩ nĩ twarĩkia tũrenda kuma tũthomerwo mohoro nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Wangũi na niĩ ngũririkanie rĩu we ũndũ ũrĩa ũgwĩbanga wĩbange na ihenya tondũ we have only 2 minutes. Wĩbange na ciringi ciaku 500 thĩinĩ wa paybill number 939290 account name K. All right. Elvis Shege, congratulations, ni dereva mwega. Ngai arokũrathima, we wish you all the best. Nĩ tũgũka na mũhesh. Thank you. Sport Club. Kabisa. Thank you. Kuma mushima